Faura negera kindu ariku. Wena horera. Gibao gacara gibona ni ndiragwitia ngingirira ati gibaura negera giaki. Iki niko gikundwara ni thuti gikugura kana ni kundeithia mathina makwa. Umana gibao. Ona korwo ndiuma nakio ni ndinoka ha gukoya gibao. Ithe we ndiumu we wina mundu wi mbia. Kayo gikinyucice utari na mbia ndukombereithia. Ndina mbia na ti mbia nyingi ta bom. Exactly ndukingomberera tona ni njui thata ni gota ciringi hari. Nigugutumira. Tinyukundumira. Ni ugagi. Ndunengere mbia tha ici ngiuhe handu hithite. Ndugagiuka rucio ni ngakune. Rucio ndikwenda gucoka uku ndikwenda gutinda ngionwo ngigeragera uguo ndu no mecirie we. Okay, uikarage guku uriage ngiri icio thate kahora. Sawa. Sawa we amba unengere icio thate ni tuguka tukire icio ingi uramenya uri ona mbia wanengere icio thate ndamba gwikora ndireka ndahingura biacara ndigugiuka turi icio ingi. Tugwika atiriri. Githe ndonyendete. Au ni ndwendete au ndingĩkĩhenania. Tondu mutumia nĩ arathire ri. Gauka. Githe ndwanjĩra njethe mũndũ. Nĩ ndiretha tondu ĩ haha. Tũrĩrĩaga na kahora. Tukanyua njohi. Githe ndiakũhe njohi. Ĩyo nĩ ngundĩte maita matatũ. Ndoka nengi na kwĩna ingĩ. Rĩu tũgwĩka ũguo ĩ. Ũka kwĩre. Rĩu kuma ũmũthĩ nĩ nawe. Ndũĩ mũthenya wothe ndũire njetereire kũigua kiugo ta kĩu. Anyway, by the way, ona Helen ndabatiĩ gũkorwo na mũndũ ta we. Korwo ndarakwĩrĩga ndũtigane nake. Rĩu nĩ ũke kũrĩ andũ ta this. Arĩa mekũhota gũkũrora. Ona warĩo tũkũrĩo hamwe na tũkome na tũkĩre na twendelee na maica. Bas, kuma ũmũthĩ nĩ nawe. Helen ona ndirenda kũmũigua handũ. Helen nĩ athiĩ. Sawa? Ona nĩ athiĩ hau ndingĩmũtetera. Ahũ ona agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ. O rĩu ndĩrenda tũthiĩ nawe tũkagũre kĩ? Irio rĩrugaga. Sawa? Irio iria ndĩrĩrugaga. Tũrĩrugaga. No hau ti hega nĩ ndĩrĩũkaga mũthenya kwa mĩthenya ndingĩũka njikare haha ũguo we. Njũkage ũguo ngacera ngacoka ngathi ngacera ũguo. Sawa basi as long as nĩ ndĩroka hau atakĩrĩ na thĩna. Nyambe thĩ ndingiga biacara kau ndĩrakwĩra ngũrutaga. No ndingĩgũtiga no ndĩrĩũkaga. Tũgĩthiĩ. Tũthiĩ. Amenya ndũgakĩgwe. Ndingĩgwa. Ĩno rĩ ndĩrĩ mwarimũ na ndĩrĩ kĩ? Ndĩrĩ problem. Ndatinda ngĩkua mahuti kuma na gũkũ kĩanda-rĩ. Ndaigua mũgongo. Ũkwara mahuti ga gũtũmara mũndũ wa wĩra. Ndiĩ nĩ kwa gũthiĩte na ng'ombe nĩ cigũtinda cikĩania. Ingĩkirie atĩa? Wagacara wakua mahuti wĩ. Wahanda mũndũ ũrangĩ makĩragwo. We wanakua mahuti wĩ? Tondũ ndingĩcenjia. Ona Paũlũ nĩacenjirie Saũlũ. Rĩu rĩ ũrahe ũndũ ngwenda gũkwĩra. Ũrĩkũ? Kaĩ ũgĩkomire ndaĩ kũhe ũhoro wĩ toro? Kũnoga. Ũndũ ũrĩkũ? Tondũ ndacigua na gũkũ barabara-inĩ rĩ, tũgĩkinya ũguo ũtukũ niĩ rĩ, atĩ Gachara nĩaingatire mũka. Ndiũĩ icio tahe ona toro nĩwathira. Nĩgũtheka ũratheka. Tata wa twarutire wĩra. Atĩ kĩ? Nĩ ndawa cia mũtwe ndahete Gachara anyue. Ndaigua atĩ nĩaingatire mũka. Ndaigua nĩ kwĩrwo rĩu githĩ we ti ũtũndaga gũkũ? Na ti wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnjĩra ũhoro ũyũ. Ndĩrenda kũmenya cia Helen cinjĩke atĩa. Ndaingatwo ona tikĩo gĩkeno gĩakwa. Na ithe ti mũtumia wa mũrũguo. Koguo ngũge. Kai thengiũ Jehova kĩgio nĩ kĩauma mũciĩ ũyũ. Akĩingatirwo. Mangenete. Ndiũĩ kana ngũrugĩre ngũkũ. Nĩtũgĩkene. Nĩ ũndũ wa Gachara kũingata mũtumia wake. Eni! Ithuĩ atumia wa Gachara.
Korwo nĩ weri. Wĩngatagwo nĩ mũthuri waku rĩ. Tũngĩroa ya mwĩrĩ. We nĩ ũkũrũa ya mwĩrĩ. No arĩa angĩ maingatwo rĩ nĩ gĩkeno. Sana, nafurahi sana. Ngai ũmũthĩ nĩ nguona toro. Thank you Jehova. Ngai. Mandũraga ndĩragĩra mũthenya ũyũ. Ũraigua atĩa ngoro? Kenga kũrugĩraga gũkũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Hithi ũkamwethere mũtumia ũngĩ. Jehova tũragocagwo. Katumia. Yaani mũndũ akiuga atĩ mũri nĩ gata mũka aga celebrate. Okay. Ũbanga ngano wanyu anko. Ndĩragũkora harĩa ũguo ũtigĩtwo. Rĩu rĩ amate nĩ ũgũthiĩ naguo mũciĩ. Nĩ rĩu nginya ndoo ĩno. Nĩ anti ũranjĩra atĩ wĩ haha ndokĩra kũrĩa mũciĩ. Ndauga njũke ngĩmũgeithagie hanjĩra wĩna gũkũ mũgũnda. Ũkĩte kuona ũrĩa marakĩrĩma ĩ. Ĩno ũrauga atĩa? Rĩu matige banga kũu matige ndoo gũkũ na nginya ĩna no atacitĩrĩria icio. Tokorwo nĩ kũriganĩrwo kana ĩno ndĩrutaga wĩra. Ndũngĩakĩgeria. Ĩno nĩ njega. Ĩno nĩ kono warĩmire. Rĩu ngĩa kũrĩma rĩ. Tanyita haha. Andũ mekũrĩa kĩ? Kana nĩ ũkũgĩa gĩko? Ti njũru ĩno. Nĩ ũgũthiĩ nayo na nĩ reke thiĩ na ĩno. Ona nĩ akaga nĩ gũka. Nĩkĩ anko? He ũndũ ndĩrerirwo. Nawe ndũkĩmani ũmenyaga maũndũ na ndũngĩnjĩra. Nĩ anko he ũndũ ndakũhitha. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũndũ wĩgiĩ niĩ. Tumia wa Gachara rĩ. Helen rĩ. Eko. Ima ndakĩrĩ o gwa Gachara nĩ mo agĩkorwo kũ kũngĩ. Ndakĩrĩ o ku. Kĩmani ndũkahe kũhenia. Niĩ ndingĩkũhenia itakĩiguĩte kĩrĩa ũndũ ũngĩ. Nĩ atĩ ũndũ ũngĩ njiguĩte. No njũĩ atĩ kũu gwa Gachara. Kana kũrathiĩ atĩa? Ũguo ndĩraiguire rĩ atĩ Gachara nĩ ateire mũtumia rĩ. Atĩ arate mũtumia? Rĩ. Gachara. Ũrĩa ndete Helen. Anko Gachara ndagĩte. Wenda kũnjĩra mũthuri ũyũ mathiaga kũnyua gwake gwĩtwo mathundo rĩ. Nĩ maheni ya heni rĩ. Tondũ no ũrakwĩrire? Na ĩkorwo nĩ mathundo. Na iti hau Gachara nyuaga? Itue mwene karabu kau? Na mendũgũ mũno? Mũno. Ũcio ndagĩkorwo ahĩtĩtie na kũnene. Kaĩ nĩ ũru Gachara angĩte Helen. Na mangĩkorwo moranĩtie ki? Nawe ngũrĩte rĩrĩ. Na ithuĩ tũthiaga kanitha? Ĩni ona rĩrĩa twatũnganĩte indie mwa kanitha. Ũrĩa kwaria mũrũ wa nyũkwa nĩkĩ? Eki atĩa? We wĩkaga atĩa kanitha? Nĩ kũndũ ũngĩra mũndũ anyitwo nĩ cũkũ. Gachara rĩu ndĩmwĩre athi kanitha. Rĩtwa no njohi anyuaga rĩ. No ihinda no rĩrĩkinya. Nawe nĩ umuonaga akĩnyua njohi rĩ. Wĩciragia atĩa ta mũrũ wa nyina ũngĩmũtara atĩa? Ndingĩmwĩra atige tondũ ndiũĩ ũrĩa mũteithagia, no nĩ ngera ikũmwĩra atige. Yagĩka atĩ? Yagĩkorwo nĩyo ĩtũmaga ndikĩũra ingĩmwĩra no nĩ ngũgeria kũmwĩra. Tondũ nĩ njũĩ mũkuonana rĩ. Tondũ niĩ ndingĩaga kuona Gachara tũkũhĩngĩcana nake. Mwĩra atĩrĩrĩ. Airĩtu acio ararehe kũrĩa tondũ ndĩrerwo ararehe kũrĩa nĩ nyina rĩ. Ndikũmenda. Ndĩirĩtu ningĩ. Nĩ ngũgeria kũmwĩra. Nĩ tũkuonana nake na nĩ ngũmwĩra aniko. No kaĩ nĩ ũhoro ũcio niĩ ndirawĩtĩkia no nĩ ngũtuĩria no angĩkorwo umĩte kwĩ mathundo rĩ. Ũguo twauga rĩ. Nĩ ngũgeria ndĩmuone aniko. Tathi wĩke. Tambata na ici. Nyambata na andũ ĩno. Ambata na ici. Mandũkĩre kĩndũ maitĩrĩria. Maitĩrĩria aniko no warĩmire. Nginya thara. Na banga ũke naguo. Itĩrĩria ici ciothe. Moya mothe. Ndũgũkĩgwo gate kaũndũ nĩ ũndũ wake. Gũkũ nĩ kwega. Nĩkĩ ningĩ wanyita rũthia? Nĩkĩ ningĩ ũranyita rũthia? Na ndũkanjĩra maũndũ maithori ũkengeirie. Nĩkĩ
niki ithe nduri gwakwa na guku ugukorwo na kindu kiria giothe urenda ndugakorwo aririra gacara tona ni ru ni ugukorwo ukinogia ndira miss muthuri wako ni uramisi muthuri waku muthuri uno utarakumisi ndugigure maitho muthenya ungi ndiramuonire na hana tuiritu marathiania matatatu akinyitana asa mano muhaka ngwire mama ni irorwo ma ona igiguturaga no muhaka ngwire ndirenda gukuonia muthuri ucio wahikire ucio ti muthuri ona ni kinyangarika wagirwo ni gukorwo tiganite nake no kuri yo arari ona ndacenjetie uragitinda ukimuririra wake ndonderera na maica maku guku wi gwakwa na ni ndigukwira undutire ki kana urute ki ciothe ni nguruta wira waku ni wikare hau wibange na wanjiririe muturire waku ni urari tari undu muhuthu muno tiete ndirari tari undu muhuthu muno to muhaka riria ndiririra kana ndute maithori nigetha nguone ona ni ndina ihoruo tawe riu we wagikorwo na ihuru na ni ngorwo na ihuru no kumiriria ungi ndi to muhaka ni ngorwo nyumiririe nigetha nawe ona nigetha hote gukwira ora gukwira ningi ni ndikuhithaga ni ngukwira ma either unyende kana umenye tigana na muthuri gwenderea na maica maku muthuri ona itoya umire nako tangirota kwanderia guthi gwaka mucii nduwe maria twanagerera na gacara wako ndikwenda kumamenya nie twanagerera maingi na Ngai agatuteithia na tugakinya haria tukinyite koguo ngirira ndirarera ni wendo ngiurie Ngai katangicenjia tu muthuri ucio wakwa waiga wendo uriku wi hau turuna wena niwe wina wendo gwatire na wendo ini riganirwo ni muthuri gona wenderee na maica maku ugutura horiraga ugukua ona ngikorwo ni atumagerere maruo ri tikwenda gwake ni nyona tari maundu ringi makoo makimukia na ona kuma gwakwa ri ti solution ona ndaikara haha ri ni mucii wakwa ndiraka ona wacoka kuu ri ni mucii uguthi gwaka na no kunyuranya no igwa ndakwira ndacenjetie nduitikire fact na uendelee na maisha mimi no wende murata wakwa ni ndingiguthukire no ndigwitikira uthi mucii ucio ngionaga urarira muthenya ukihuragwo muthenya ukegaga gia kuria na guku ndirakwira gutiri kindu kwaga ndotere wikare uhorere nginya riria maundu maria njia kwagira okorwo na bata na we guko gukugira haha sinicheze na bishte yangu mimi ni ngwiciria uria ngwetha wira tondu ndingigikara haha uguo no nduike murigo hari we ni hari ni ndugatuika murigo na gutiri hindi ugatuika murigo ona ni no ngoro situation ini iri uri na no guo nginjikira koguo tigana nake nderea na maisha maku murata wako ugukua bure anyway tugakimake maundu ni meguthii ni mekwagira sawa nije Ngai ya Ngai wako ngorera kiria topinkira mandagare ona mutwe ngorera ndawa tafadhali ndire na kindu ndagikeno atiri na thina ukorwo no ndagorera ni gukurehera ndukigirira thaisi niguo hote kuiririra iwe kana ngũthirwo nĩ message baby ngwendete muno ana ni wendu iria ngwendete ene no ndutire ihoru ndagurutire ihoru Ngai na ndu wanjira serious riothe nyona no menjaga cigo cia gukwira ni ndire ndaigua uria ndiraigua thaa ici ndatũraga njethaga mũndũ wa kwĩrĩra but finally nĩ ndakuonire no ngĩra Ngai ũrĩa nĩwe na ngweterera kinya rĩrĩa ngĩeterera no mũico nĩ woka na rĩu to Helen ndamenyire gũgũtĩkĩra kĩerĩ ithe ndingĩingire nĩgetha tigana na Helen hebu kwanza simama kwanza ndani to hii stuff no nyende muthenya uyu ndugathire ona utuku ndugathire mwaka tiri wa maica maria ndatũraga ngwĩraga wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩikara ndĩ sawa ndĩ nawe ndĩ sawa ona gũtigane nayo Gachara ai papa kuko taraigua ndaigua urokire ri ni ona ndatinda guku iro ari guku ite Helen
Njĩtĩra Helen. Helen ndarĩ kuo. Eko. Arathire kuona mami wao nĩ mũrwaru. Athire rĩ? Sita twajira kula na kulima ila. Merĩ. Merĩ tu ndoria matatu. Sawa. Sawa. Nocio. Nocio. Mũrata. Gachara. Nĩ mũrata. Ũrerire Helen athiĩ nĩgetha ũrĩa mũrata ũguo gũkũ thĩinĩ. Gachara ndirĩ mũndũ mũritũ. Ndikinyĩte ũrimũ hau. Nĩ ndĩrerĩtwo no aingatire Helen. Baba rĩ. Helen ndendaga kũnjigua, ndendaga ona ndandugagĩra. Gachara. Ndarakwĩra thikũ nyingĩ mũno. Nĩ ũramaica maku? Nĩ ũkũrora wakora thikũ nyiha ũranyiha? Nĩma. Gachara. Nĩ kwĩna mĩrimũ. Rĩu ũyũ hakĩte marangi ũũ rĩ. Na ndirĩ ndona Helen hakĩte marangi ta maya rĩ. Aroka nginya haha enjaga ndangĩnjonokera rĩ. Ũrakũnyonia atĩa? I'm sorry daddy. I'm sorry. Gachara. Ũrĩa gakĩrwo rĩ. Ũrĩa gakĩhetwo. Ndĩgũkwĩra nyũkwa nĩ njũĩ nĩ akwĩrĩte. No matũ rĩ. Ndotaga kũigĩrwo maigĩrĩrwo manyamũ haha. Na matũ nĩ makũigua. Maitho nĩ makuona. Ndakwenda ndikora kũmũkora gũkũ rĩngĩ. Okorwo ti Helen gũkora gũkũ. Ndikora kũmũkora kũ? Gũkũ. Naigua ndakwĩra. Ndoka mũikara na aya rĩ. Ume gũkũ. Naigua. Ndikocoka gũkũ rĩngĩ nĩ ũndũ waku. Poa, niko poa. Praise God. Amen. Nimekuja huko kwa sababu nilikuwa na haja na pastor. Too bad ametoka. Akaenda pahali sana, mimi nilikuwa nimecholewa for today. Harudi. Todo nyuma na kafuata nake. Ai. Harudi leo. Harudi kwa sababu penye alikuwa naenda